Ona gũtuĩka gatiba ya Kenya nĩ ĩhete andũ othe mĩeke ya kũheo mawĩra na makĩria mawabici-inĩ ma thirikari, andũ marĩ na mawathe no matigĩtwo thutha harĩ wandĩkani mawĩra-inĩ matiganĩte ma thirikari na ma andũ kĩũmbe. Nĩguo kũhũrana na thĩna ũcio, mũtumia ũmwe ũrĩa onake wĩna wathe nĩambĩrĩirie kĩganda gĩa gũtuma nguo mwena wa Meru kũrĩa ahete andũ take mweke wa kũruta wĩra. Tukaonelea tutafute hizi mashini kubwa zenye zinaweza kutoa sweaters nyingi kama kwa siku. Na kwa siku juu tuko na hiyo mashini moja, sasa tukipata kama ni order tunashona usiku na mchana. Mmoja anaweza shona au tunashona na shift. Nyũmba-inĩ ĩno kũrĩ na macini cia gũtuma burana o ũndũ ũmwe na mĩthemba ĩngĩ ya nguo kũrĩa andũ aya macemanagia o mũthenya o ũmwe na wĩra wake. Ona gũkĩrĩ ũguo, maugĩte wĩra ũyũ wao nĩ ũgũmĩirwo nĩ thĩna ũmwe ũrĩa nĩ agũri ao kwaga kũiyũkia na njĩra njega indo ici ithondeketwo nĩ andũ marĩ na mawathe. Watu hawaja accept kazi ya watu wenye wako na disability. Kwa hivyo ukienda lazima watu wahakikishe kuwa hii kazi ni mzuri au ni sisi. Wengine wanatuuliza kama ni sisi tunatengeneza au kuna mwenye anatutengenezea. Ihoya rĩao nĩ kuona atĩ mũingĩ nĩ wahĩmbĩria arĩa marĩ na mawathe na njĩra nene na mathiĩ na mbere na kũmathondekera mĩeke ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Caro Kĩnyugo Mwaura.